Happy New Year. Gakunyita ugeni guko kwa Inooro TV na gibindi ni gyakuerete kia irio to githeri. Na kuiraga tukenaga tandu ni twirораgira. Nuraturaga mwaka ucio rathirire na riu twaruga mwaka ungi turio nawe. Asante sana. Riu muthenya wa umuthi ndina mugeni. Ati mugeni tawo ni bisho mukoto mukiona. Koguo ndio kongeruga ndirika. Koguo tukiruga na chef wa Kaba. Kwanote. Kuthenya Nini? Happy New Year. Happy New Year. Indo ndora ni nyingi. Indo nyingi. Tajira atiriri. Tugukorwo tukiruga ki? Muthenya wa umuthi turakorwo tukiruga riri. Tugukorwo tukiruga 3 course menu. Starter itone caprese skewers. Main course igukorwo a Nile perch, igukorwo a garlic butter Nile perch. Soke tuikurukanire na ginger ale juice. Muico hari he desserts. Ukorwo giguthondekera Greek yogurt. Nigukorwo gikwira ka secret name hekana haitwa ndimihete. Tukiambiriria mwena ucio ri twina waru, twina thamaki, muthemba wa Nile perch, fillet itari mahindi, twina ginger ale juice, twina kitu gitwa cornstarch, twina beetroot, baby plum tomato, twina dare, jiro, cheese, muthemba wa mozzarella, twina thyme, twina basil, twina sube, twina viagi kana butter, twina biscuit, twina ndimo, twina cooking cream, twina snow peas kana njugu itari ngorofio, twina Greek yogurt, balsamic sauce na twina fresh garlic. Ndona mwaka uyu watwambiri na maundu mega biu. Etiguo. Njera ara guko ngianjia. Tukwambiriria na starter itu, ni caprese skewers. Tukwe cheese ya mozzarella. Iyo no cheese iria ungihota kuria ejete itari melt. Ita melt tu. Ni koragwo na ni ina mucamo iria na ina ga tanginess very mild kana ge kuraihu. Kuguo ni cheese itangikota gukorwo igikwagitate. Okay. Ari mwena uyu ngiri. Jigirire waru. Waru ni wendero na wina cio hau ni ukundeithia. Ila tuthondeke mashed potato. Gutherũkia waru ciaku ri. Ta guciikira gacumbi. Cumbi ni ukorwo ukiuraga starch thiini wa waru. Weka ũguo ri. Ni kuoya baby plum tomatoes. Those skewers tutu. Ugukorwo ugatheca ũguo. Nyanya ugekira kahuti gaka ri ugukoya wakaunanira ugekira nginya haria muico-ini ugacoka ugekira cheese ugacoka ugacokera ringi uguo ugekira nyanya twiri kana tutatu na cheese igiri tukariganirwo ni undu wa ihwa wekira ugekira nyanya cibugatanite dige gukiria makaje jiketwira gicinto buatanite ndugira tubugatanite ni undu wa ihwa ari hane oguo korwo inamo ndu wa uniformity mwana ngire ngirira waru uko kwira snow peas citore kuna snow peas ino ri kare miji not igondoro kagoti ukaria sukari bro ni gurutite ena tupikwa hao ukiaga ukaruta ri gatwikaga toraria mahuti no hĩndĩ ya wakaruta ri gakorwo gakorwo gakirika na gakorwo gaiteithia mwĩrĩ. Okay. Ũguo. So waciĩta andũ waciĩta skewers cirĩkũ? Ndaciĩta caprese skewers. Caprese. Caprese irugamagirira rĩrĩ kĩndũ gĩbatiĩ kũrugwo na no kĩrĩa gĩgĩte. Ĩno nĩ skewer ya vegan andũ arĩa matarĩa nyama. Andũ matendete nyama. Na nini irĩrete nyama. No nĩ marĩaga rĩrĩ. No nĩ marĩaga kĩndũ ta iria, nĩ manyua iria, nĩ marĩaga matumbĩ. Ndĩgo ici tũrĩ tũkũba tũci branch. Gũci branch nĩ gũcika atĩrĩrĩ gũci sweat kũrigariga. Na maĩ mena ũrugarĩ. Maĩ mena ũrugarĩ. Gatoro ina gĩcukari kĩho gĩtakoragwo gĩgĩkenia mũndũ na hau thĩinĩ. Tũkũmĩkĩra gacumbĩ. O kanini. Kũregulate gĩcukari kĩu. Kũregulate gĩcukari tondũ tũtigũkorwo tũkĩmĩruga na maĩ mau. Nĩ tũkũruta maĩ. Ona ũcio rĩ, kwenda gũteithia thamaki. Icio cikĩrigarigĩka rĩ. Thamaki ĩno rĩ, ndona tũhuti wĩigĩrĩire gĩtũmi. Njigĩrĩire kahuti getagwo thyme. Kahuti gaka rĩ,
Thaim kiria ikagari. Ikiambata kohana ta ya suppress. Suppress ni kunyihanyihia muruki ucio uri ugucagiriria ngi. Thamaki ino ri. Obathe shape. Na ukimeruga haria ri. Ndiraikare ifogothari. Wenda ukorwo wina size ya thani tondu tureka kindu gitagwo fine dining. Fine dining. Fine dining ri. Ni medio presented to na giraffe asirire muno. Tuire eo ni muthemba wa Nile perch. Ni thamaki muthemba wa Nile perch. Ugikorwo ta na Nile perch na wina tilapia ri. No ithondeke thamaki iyo. No ithondeke. No ni ugukorwo gicenjeria recipe. Turamiruga garlic butter. Ukiruga Nile perch ri. Uguthondeka kindu gitagwo garlic dill and lemon. Garlic dill and lemon sauce. Firu iyo ni tilapia. Iyo ni tilapia. Seasoning ya thamaki ri. Ifati gukorwo different. Ha twina oregano. Twina sube. Twina paprika. Twina black pepper na twina fish masala. Tugoitiriria thamaki itu guo. Akuru no começaria musamo ri. Começaria musamo. Kitu kiria gwenda wikiri. Gwenda ngere tuthani tutu. Todo important. Eto ni tu ogopanga nyamu ici tu. Tutanabanga ri. Eti rega twabe tukirehe biru niguo tutigakeitatuo guku. Hama tukeigatwo tutigara kuigatwo. Etuguo. Mwiroreri tukobo tukunde tumai niguo tuko tukiriha biru 2-3. Tugicokereria tuko tugithi na mbere na kuruga thamaki ino itu o hamwe na tuskiwa tutu tuko tukionora tubanga hathani-ini. Tugacenjia turacokereria. Jetago Mary Mihaki na nĩniĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860*411#. Thengiũ mũno na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgĩmainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Bongĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Atumia nĩo itugĩ itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ũkĩra wĩna muoroto bũrũri ũtanaihũra inegene na matũhũhũ tũkamũrĩka marĩa marakunũka kũmuramura magathĩti rũcinĩ nĩ kwa mwanya ngindĩrĩku na ndĩtigaga kũria nĩkĩ gĩtũmi
twarahukaga na ciũria iria igũkoniĩ we kũringana nawe thayo ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kuma ũteti public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere ũngĩrora arutani rĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩa yandĩka arutani aingĩ kuma independent family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũ nĩ ndogo ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo rutagwo ũgima wa mwĩrĩ mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maume gĩko nĩkĩo gĩtũma ndatio ĩrĩaga irio kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ wa gatano naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako aria cia karate tũmenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Oyo rĩoko gwakanire gwakana kariwa no karatucina iko narĩo nĩrĩo rĩu no rĩrarehe mwaki no twathi na mbere kũruga thamaki ĩtũkwa kaba rĩu rĩ ndũkũnjĩte njĩkĩre ici thani-inĩ kwĩrĩte ũcigĩre thani-inĩ ndoga ndigwĩkĩra nginya tũcokererie no mbere ya wĩkĩrĩte rĩ ndagũnyambe ngone garnish ĩno itũ rĩ mũthemba wa balsamic vinegar balsamic vinegar ĩteithagĩrĩria mũthemba kĩrĩ-inĩ nĩ antioxidant nĩ ĩteithagia gũcontrol digestive system ũgakorwo ũkĩnina indo iria itendekanaga nda kwĩ andũ marĩaga nginya tũirio tũnini ũguo wakora nĩ ongerera weight ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria gũkorwo ĩgĩcontrol appetite yaku angĩkorwo mũndũ akwenda kũnyihia weight ũngĩkorwo ũkĩhũra gĩciko kĩmwe kana ũkĩrĩanĩria tũboga nĩ njega mũno na gasalad ndũya marĩaga tũboga twĩthĩ ũkoya ka lettuce ũgaitĩrĩria nyamũ ĩyo ũgũkorwo ĩgũteithia rĩu rĩ no mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũkũmĩhũthĩra ũgemi-inĩ wa thani nyonekaga nĩ njũĩ kũgemia hau nĩ njũĩ ndongĩrigwo mũno ũguo yeni ucoke woe plate itũ ĩitĩrĩrie igũrũ ĩkaga ũguo rĩ korwo ngĩkrasha gĩ garlic na ngũmĩkrashĩra haha he thamaki tondũ nĩ ya thamaki ngĩenda ngũnengere grate ĩno kamwena gaka kanini rĩ ngĩenda woe lemon grate lemon zest ĩyo lemon zest nĩ makorwo ma ndimũ ĩno makorwo ma ndimũ njoke ndore waru citũ kana nĩ cieka atĩ kana no cirahĩa itigĩtie ndagĩka nini ũkũngĩrĩtio ĩmwe nayo ĩmwe ũcoke oyo wangĩrĩti rĩ ndĩrenda ũmĩtinanie na gatagatĩ thamaki itũ rĩ ndamĩkĩra riko nĩngũitĩrĩria tũguta tũnini no kĩruga thamaki ya mũthemba ũyũ rĩ ndũbatiĩ wamĩigĩrĩra rĩ ndũbatiĩ gũtinda ũkĩmĩgarũra kana no ire iciko nĩwanjĩrĩ kũmĩgarũra thamaki ĩno nĩkorwo ĩ vulnerable mũno tondũ nĩ thamaki noru ĩna omega fat ĩteithagĩrĩria bado na amino acid he andũ arĩa lean maenda kuongerera body mass kwĩthĩ balsamic ĩrũaga na amino acid ndĩgakorwo ĩgĩcommunicate thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkũrĩa enda kuongerera mwĩrĩ rĩ ũngĩrĩa thamaki ĩno nĩgũkorwo ĩgũteithĩrĩria mũno no rĩ ndĩrenda ũhinye maĩ mau ma ndimũ na ndĩna lemon juice rĩ ndĩrenda woe zest icio ũtukanie thĩinĩ na hena gabegũ karute gabegũ ndimũ-inĩ gakorwo gĩ karũrũ mũno hĩndĩ ya kanjia no gũkorwo atĩ nĩ karahĩa ndĩrenda ngone rĩrĩ twarũ kĩme warĩkia gwĩkĩra lemon zest hau menya andũ a tene rĩ arĩa makimaga waru makimaga na karwĩmbo rĩu ndĩrenda tũgũthi karwĩmbo haha tũgĩkima tũgũthithia karwĩmbo nĩ ũguo tũkũithi kamwe
kia njirwimbo mbere ya njitie gukimari mbere ya njitie gukuitheria karwibori toya giciko iki kinene oya bateno ndege no itu na mago kwena rugaita nona ya betiginya komenti ya njitie komenti tikere theini ikira theini siko igire Fure, wari kiari, ukuhurura kanyamu gako uguo, tumahua tutu. Tuko twina musamo mwega muno. Mutaguti tu twetire ndu. Twita thaim. Thaim. Na makito ni yakinye hinda rere kugabuka rere. No ugi wa mwega. Uri ni te yakimeka wega muno. No komerera uguo ri. Onekana ne waru njega muno ya mukimo. Here maendete mukimo. Ucoka wikire. Karia. Ni cooking cream. Tiria ya kawaida ukamire ng'ombe me njoe ni ugeithagie no ya musa atigire ukirithia mbuku uri ndutiri uri mwega na withayo ta wa mbuku uciringe nda kuhe nani na mbuku stiendaga andu iguta ngeguyo kidogo ndigenda kuhe nani tauni ndiramenya gukomandiga no ni gucihe irio ndaguthondeka garlic butter sauce itu tukumithondekera oriko nyina ndire maundu maingi ni kudeithia na gaciko na bata yo ogwe na gaciko ogwe hana oje ile jigetu kutithutu ngire wikire tuhuti toko yake musamo toko musamo toko mitejeria ogo to hana tare tuge legule garlic butter itore sauce re toko mekira bata viage twekire mai madimo tusoke twekire garlic ito Only gwikira tumai tunini nigetha tombe turigarige garlic mai mari disire nigetha tuko tuikie thamaki twekira tumahutu ri goko ya kamwe kana twire ugaikia kuu thiini ho tuhe ri ukaigua taru karuhu gatiri karoka mwena ucio woka mwena rakaigua kinunga no nginya urigua wina ng'agu ndi muhutu nikio ndiraigua aru ukira kumenya thamaki ti heu ri ugiyaini uguo ri aja gwika atia kuinia guthie no ngimiinainia muno ri ni kwenyuka yenyukaga no thamaki itu ni twamisia miena yothe riu itigitio kuingira handu hariku gucenjia pan uke haha wow ndenda gugu surprise undu ungi ningi wana maguta tukuruga thamaki ni twika kindu giriku haha tukuruga tucugu twitu tutuhe musamo riu ri ugikaga uguo ri ni tiega twabe tugiteka break Moro igwehoka no urona uria uko maundu magirire guku munungo no mwega piu guko batunywe mai coke tugucokereria ndugacenjie mitambo we wi Ngai tondu hindi iria ndagwetereire ni wandeithirie na ihinda riaku riria riakinyire ni wahingirie uria wanjirire ndakinyite handu ngeciria ati ni wariganirwo ni kariko gaitu nawe no we nduri mundu uriganirwo maundu maria mundu wathe atangihota we Ngai no uhote tuteithie mwathani naguo riri na gitio ni ciaku wigira ihoya ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *812*790# Mare tukuhaririirie kiririmbi hwaini etikia kanitha-ini wa AIPCA Kiamuri Gatundu gutharikirwo na ndogo ya gwita maithori. President Ruto kwiranirania kuhingia ciraniro ciake ciothe mbere ya ithurano. Gikundi kia elimu bora gutetia thirikari ni guthagathaga githomo kia thukuru cia seniors. Na turi na riboti ya mwanya ya guthingata ugima wa mwiri mwaka uyu.
Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ndinoka na thimu niguo hurire tashu ahingure haha hatire bata wa kuhuthira thimu eka akiendaga mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene harufu kila kitu inakuwa iko sawa kwa usafi. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene harufu kila kitu inakuwa iko sawa kwa usafi. Ni kweli. Huwezi sikia anything. Ukiaka ng'ombe itakupea maziwa, ukiaka hii itakupea mayai. Sijiambia wewe hauna kazi. Saa hii hakuna kazi hii Kenya. Hakuna kazi, lakini ukiingia kwa ukulima utapata kitu yako. Tahura bisha wenyiteire broti gicua-ini uyu niguo mweke waku wa kwigirana kia mwena wa gicua-ini thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Ciana nĩ igĩaga na homa na gũkorora maita maingĩ na rĩmwe makahinyĩrĩrĩka mũno na nĩ tondũ ũhoti wao wa kũrũa na mĩrimũ nĩ mũnini. Mũthenya wa rũciũ tarĩki 13 mweri ũyũ thinacara cia hwaĩ-inĩ thabarĩa-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ Evelyn Ng'ang'a magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ciĩgiĩ homa na gũkorora harĩ ciana na ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tafarira ureheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Twakorwo tugicokereria na haha no turathi na mbere na urugi witu twakorwo tukinywa thamaki irathondekwo twakorwo tugithondeka starter itu na mash itu riu turathi kwa kaba turathi itena ria mwisho ndiro gukorwo githondeka ni ginger ale well fermented na ni ukoni ria ginger tangauthi tangauthi ego iteithĩrĩria mũno thakame yaku nĩ theru thĩinĩ wa mwĩrĩ ndĩrĩ na antioxidant ikio ndakorwo gĩkũrehera ginger mũthĩ tũrarĩa very healthy wewe gũkorwo gĩkate ũkũwĩkĩra 3 quarter ya ginger ale hau grathi-inĩ yaku ucoke ũihũrĩrĩrie na sparkling water kwa ĩno sparkling water ũkĩre maĩ ma kawaida ti maĩ ũkũrĩa rĩrĩa ũhe ndare icio ũhe ndare na ũhe beetroot riu ndenda wiki atiriri urenge slice ya ndimu wiki hau thiini ucoke urenge ngi umitini half ugarnish nayo ngirathi hau iguru kuringana na uria njũĩ yani kuringana na uria ũĩ
hau ndũngĩrigĩrĩrwo mũno nĩgĩtĩkĩra gĩkĩo gatikoragwo na 45% protein nĩyo protein ĩrĩa yendekanaga nĩrĩ nĩ bodybuilders aingĩ irio ciakwa ciahia na rĩu atirĩ ũndũ ũngĩ no gũcama tũgũkorwo tũgĩcama na ndĩrona kĩndũ gĩthaka mũno wanja nĩ ĩtagwo 3-course meal. 3-course meal twanjagia na starter itũ nĩyo gwĩrĩra ĩtagwo caprese skewers twaingĩra he main course twaruga thamaki ĩtagwo garlic butter lemon coca twathondeka desserts irio icio rĩ hembe njuge nĩ kũruga waruga ti itherũ rĩho congratulations nĩ irio njega overall njoke ngui representation yaku yuma top notch yuma njega biũ na ũcio nĩguo wĩra mwega irio icio nĩ ingĩreherwo harĩa 5 star na njĩrwo ndĩhe 100 rĩmwe nĩ ngũrĩha tondũ nĩ cironeka atĩrĩrĩ nĩ irio bacĩrĩre wega koguo asanti karibu sana rĩu atĩrĩrĩ hena ũndũ wĩtarĩte thĩ ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkanĩtigĩre hĩndĩ ĩrĩa ũrabundithia mũndũ gwĩka kĩndũ rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndoka ndabundithia kana twathoma nawe haha kũruga rĩ ngoragwo tondũ ndabundithia na ndanyita rĩ twaruta kĩndũ kĩu gĩbatiĩ rĩ niĩ ndatuĩka njorua ya ũndũ ũcio koguo hĩndĩ ĩyo ngĩũka ngũbundithia rĩ ngakorwo wanyita ngakorwo ndĩ njorua nawe ũgakorwo wĩkĩ ũgĩkinya makinya mau rĩrĩa wathiĩ wabundithia mũndũ gwĩka kĩndũ kĩu wabundithio rĩ ũkorwo ũgĩtuĩka njorua ya ũndũ ũcio koguo ũrĩa uma haha rĩ wathiĩ kũrĩa ndũkĩgere harĩa supermarket ũgũre tũindo nĩgũthiĩ gũthondeka nini rĩu nyatarũ njũĩ he arĩa magũtũmaga ngeithi ĩtĩguo kĩmageithie matikakĩigwo nao matigĩtwo nja wa mbere ũgeithie my grandmother tumia nyendete mũno ekũrĩa mwena wa Nyandarũa njoke ngeithie my friends me harĩa Kamiti Corner na makastoma akwa othe na followers yakwa a TikTok ũgeithĩke mũno ndigũtiga mũno na thutha asante karibu na ni mwĩrwo riga gũcokeria ngatho tondũ nĩnjũ no twana ithuĩ ikinya gwa ikinya na nĩnjũ hau mũciĩ no ũraita mata thamaki ĩna cama biũ o ndigũkũhe na mwĩraga ũngĩenda ũgakũrĩa na ithuĩ kana ũngĩenda ũka gũcama irio citũ ũtwandĩkĩre message harĩa mwena wa Facebook twĩtaga Irio to Gĩtheri kana harĩa mwena wa TikTok no Irio to Gĩtheri ona nĩ ũngĩenda kũnjarĩria no thiĩ mwena wa TikTok page yakwa ndĩtaga Chef Njogu Brian kana mwena wa Facebook page yakwa ndĩtaga Wambui Brayo ũkorwo ũkĩnjĩra maũndũ marĩa mothe ũrakorwo tũkĩarĩria ũhoro wa irio na tũkorwo tũgĩteithania o nginya kiumia gĩkĩte tigwo na thayũ.